kanta la maso turubo shikiri kanta la basento musani kante. Welcome to the program. Da kunyito geni dhini wa tavarire no. Yokamenyo horo ama umenyo wohoro wa manu wa ukuro kobuni. Marito makwa ni Pastor Edwin Mujure wa Munywa. Dhini wa topic ya gukuria ngoroshitu. Maturing, educating, developing our spirits. Negeza tumenye wedu wa Ngai mwathani agocwo. Tuna rugano rwa muthuri ogwitwo Nikodemu na niguo turathi guthikiriria negeza tumenye uhoro wa maundu ma kiroho mwathani agocwo. Leba shaterebo kanta. Lord, I thank you for your goodness and mercy and love. Thank you, King of glory. Ereba shatantara ba kotorobo shirikala lasa dikanto no munaseke dikanta. Oh, we give ourselves to you, Lord. That you may speak to our spirit, transform, change our life. That you may speak the truth, and the truth may set your people free. In Jesus' name. Amen, and amen, and amen, and amen. Ohoro yodra urutadini wa Johana idatu. Johana idatu. Kuma kamuharika mbere. Na rĩrĩ nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ mũtongoria wa Ayahudi wetagwo Nikodemu na aarĩ wa gĩkundi kĩa Afarisai. Mũndũ ũcio nĩathire kũrĩ Jesũ ũtukũ akĩmwĩra atĩrĩ, Rabi, nĩtũĩ atĩ wewe mũrutani umĩte kũrĩ Ngai, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũringa ciama ici wĩkaga Ngai atarĩ hamwe nake. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, ngũkwĩra nama atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuona ũthamaki wa Ngai ataciarĩtwo rĩngĩ. Bwana asifiwe. Jesũ aramũcokeria atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtonya thĩinĩ wa ũthamaki ataciarĩtwo rĩngĩ, ngoro yake ĩtatuĩkĩte kĩũmbe kĩerũ. Bwana asifiwe. Na gĩthiĩ na mbere akĩmwĩra atĩ nake Nikodemu akĩmũũria atĩrĩ, mundu ahota ate guciarwo emukuru no ahote gutonya nda ya nyina hingo ya keri niguo aciarwo. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, ngũkwĩra nama atĩ gũtirĩ mundu ũngĩhota gutonya ũthamaki-inĩ wa Ngai ataciarĩtwo nĩ maĩ na roho. Gũtirĩ ũngĩtonya. Mwathani agocwo. No mũhaka ũciarwo rĩngĩ. Nĩ tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũthamaki wa kĩroho. Bwana asifiwe. Ti ũthamaki wa mwĩrĩ. Na nĩ ũcio no mũhaka wĩtĩkĩre Jesũ Kristo atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku. Rĩrĩa weka ũguo, ngoro yaku ĩciaragwo rĩngĩ. Nĩguo tuga mũndũ ũcio nĩ ahonoka, ngoro ĩgaciarwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikodemu arĩ mwarimu wa watho. Na nĩ ũkuona ta tiga tuthiĩ na mbere gũthoma kamwari ga gatandatũ, mũndũ aciaragwo na mwĩrĩ nĩ aciari ake. Naguo roho wa Ngai nĩguo ũciaraga roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Naigua koguo rĩ, mũndũ aciaragwo nĩ aciari na mwĩrĩ. Arĩkia gwĩka ũguo agetĩkia mwathani Jesũ Kristo, agaciarwo nĩ roho wa Ngai, agatuĩka kĩũmbe kĩerũ. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo atonyaga thĩinĩ wa ũthamaki. Verse 7, tiga kũgega tondũ nĩ ndakwĩra atĩ no mũhaka ũciarwo rĩngĩ. Verse 8, rũhuho rũhurutanaga o kũrĩa rũkwenda, nawe ũkaigua rũkĩgamba, no ndũĩ kũrĩa rũrauma kana kũrĩa rũrathiĩ. Ũguo noguo mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ roho atariĩ. Mwathani agocwo. Mũndũ ũciarĩtwo nĩ roho ndũngĩmenya ũhoro wake. Aca, nĩ tondũ aikaraga ngwatanĩro na Ngai. Na rĩrĩa riothe thĩinĩ wa kũhoya Ngai, Ngai nĩamũrekagĩrĩria maũndũ ma kĩroho ma kũgegania. Nĩkĩo Jesũ arauga mũndũ ũcio ndũngĩmũmenya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tondũ rĩrĩa wahonoka nĩ ngoro yaku ĩhonokaga. Meciria matihonokaga. Meciria maku nĩ kwerũhio merũhagio. Mwathani agocwo. Verse 9, nake Nikodemu akĩmũũria atĩrĩ, maũndũ macio mangĩhoteka atĩa?
nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, wewe mũrutani wa Isiraeli na ndũĩ ũguo. Arĩ mwarimũ wa watho, no ndũĩ ũguo Jesu aragia. Nĩkĩ? Tondũ Jesu Kristo okĩte gũkũ thĩ gwĩka atĩa? Gũtũma andũ a Isiraeli matonye thĩinĩ wa riri, na kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ amarehagĩra ũtheri. Ndĩraria ciugo cia Luka kuma 2, thiĩ ũthome kuma 32. Mũthuri warĩ mũkũrũ wathire hekarũ rĩrĩa Jesu aciarirwo, na Roho nĩamwĩrĩte, nĩerĩtwo nĩ Ngai ndagakua atonete Mesaya. Na rĩrĩa aikarĩte gwake, Roho akĩmwĩra, ũkĩra tũthiĩ hekarũ, mahinda nĩ makinyu wone mwana ũcio. Rĩrĩa akinyire hekarũ, agĩkora mwana ũnyitĩtwo nĩ mamu wao. Akĩoya mwana ũcio akĩaria maũndũ maya merĩ, akiuga mwana ũyũ agakorwo arĩ riri kũrĩ Ayahudi, no kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ agakorwo arĩ ũguũrio wa ũtheri. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Agakorwo arĩ riri nĩ kuuga atĩ okaga kũhingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa marĩ nakĩo. Nĩ tondũ Ayahudi marĩ na kĩrĩkanĩro kĩa Abrahamu na Ngai. Koguo Jesu aroka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩu. Bwana asifiwe. Nĩgetha magĩe na roho thĩinĩ wao, matonye thĩinĩ wa riri wa Ngai, matongorio nĩ Ngai. No kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ aroka arĩ ũguũrio wa ũtheri. Nĩkĩ? Nĩ tondũ andũ a ndũrĩrĩ na nĩ arĩa matarĩ Ayahudi matiarĩ na kĩrĩkanĩro. Ũndũire wao warĩ nduma, tondũ mahoyaga ngai cia mĩhianano, na nĩkĩo aroka arĩ ũguũrio. Koguo andũ acio metĩkia Jesu Kristo megwatĩre ũguũrio wa ũtheri, mamũkĩra ũtheri ũcio. Bwana asifiwe. Hallelujah. No ũtheri no nĩ Jesu Kristo. Mamũkĩra ũtheri ũcio thĩinĩ wao, matonye thĩinĩ wa riri, o ta ũrĩa Isiraeli matonya thĩinĩ wa riri. Mwathani agocwo. Ekei ndĩmwĩre aratakwa thĩinĩ wa Mwathani, ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũthomaga na ũhoro wa ndũire, ũtiganu waguo nĩ ta thĩ na igũrũ. Andũ aingĩ matiũĩ ũrĩa maugaga, tondũ matirĩ mathoma makamenya. Bwana asifiwe. Haleluya. Andũ a Ayahudi merungu rwa kĩrĩkanĩro. Bwana asifiwe. Haleluya. Marũmagĩrĩra ũndũire wao. No rĩrĩa Jesu akuire na ariũka, arĩa mamwĩtĩkirie magĩtonya thĩinĩ wa riri wa Ngai. Nĩ kuuga atĩ Roho Mũtheru agĩtuĩka wa kũmatongoria. Jesu arerirwo thĩinĩ wa watho, no akua na ariũka. Mwathani agocwo. Haleluya. Ndatongoragio nĩ watho, atongoragio nĩ Roho wa Ngai. Ona arĩ gũkũ thĩ agĩtũruta ũrĩa gũkahana akua. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, nĩrĩo rĩrutanaga ũhoro wa Roho na njĩra ndikĩru. Nĩ tondũ Jesu Kristo atuonagia egũkũ thĩ maũndũ marĩa mothe ekaga, ndekaga we mwene, no ĩndĩ nĩ ũrĩa warĩ thĩinĩ wake wekaga, na nĩwe warĩ arĩ Ngai, arĩ Roho Mũtheru. Na akiuga rĩrĩa agathiĩ ndagatũtiga ta ciana cia ngoriai, nĩ agatũtũmĩra mũteithia, na nĩwe Roho wa ma. Ũcio warĩ thĩinĩ wake aikare thĩinĩ witũ, na nĩgetha ithuĩ tũhingie ũrĩa Ngai atũreketie tuĩke. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo rĩrĩa ariũkire mũthenya wa gatatũ akiumĩra arutwo ake, amerire gĩai na thayũ. O ta ũrĩa awa andũmire, ũguo noguo ndamũtũma. That means kĩrĩa we arĩ nakĩo Jesu, ona ithuĩ nĩ tũrathiĩ gwĩka atĩa? Gũkĩgwatĩra. Thikĩrĩria aratakwa thĩinĩ wa Mwathani. Kamũhari ga 11 gagakiuga atĩrĩrĩ, ngũkwĩra nema atĩ, nĩ Jesu ũrera Nikodemu, twaragia maũndũ marĩa ithuĩ tũĩ na tũkaumbũra marĩa twĩoneire, no inyuĩ mũkarega kwamũkĩra ũira witũ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Andũ aingĩ a ndũire matiendaga gũthikĩrĩria maũndũ marĩa ithuĩ tũĩ. Maũndũ marĩa tũĩ nĩ mũtwaragia. Tũtiaragia matũhũhũ, tũtirũmagĩrĩra watho thondeketwo nĩ andũ. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga, ũngĩthoma ũrathi wa Isaia, Ngai arauga atĩa? Mũndĩaga na iromo cianyu, no ngoro cianyu ikũraihu mũno nani. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nĩkĩo
ona mũngĩhoya ndingĩmũcokeria. Nĩkĩ? Tondũ mũrũmagĩra mawatho mathondeketwo nĩ andũ. Tondũ mũndũ agĩrĩirwo gwĩka atĩa? Agĩrĩirwo gũtĩa Ngai, gũthathaiya Ngai na roho. No andũ maramũtia na iromo, nĩ tondũ mararũmĩra mawatho ma andũ, na mawatho ma ũndũire kana mĩtugo nĩ mawatho ma andũ, ti ma Ngai. Na Ngai iria ciĩtagwo Ngai nĩ ngomi, na ngomi ti Ngai, nĩ ngai cia mĩhianano. Ngai witũ aromũteithia nĩgetha mwĩtĩkĩre kũmenya ũhoro wa ma, naguo ũmũkũre. Bwana asifiwe, haleluya. Ngai atuĩke wa kũmũtongoria nĩgetha maũndũ marĩa maroneka mahinda maya matige kuoneka. Nĩ tondũ roho wa Ngai aikara thĩinĩ wanyu na atũtongoria oma nĩ tũgũikara tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen.